Riũa rĩathiĩ toro mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ rĩtigaga thutha mbica ya mwanya ĩtonekaga taũni-inĩ nyingĩ. Gĩcunjĩ kĩmwe gĩa taũni gĩcũnganagia na riũa, no gĩcunjĩ gĩa kerĩ kuma barabara-inĩ ya Kenyatta gũikũrũka nĩ hĩndĩ mũthenya ũkoragwo ũkĩambĩrĩria. Ngatho kũrĩ onjoria mĩarĩro na onjoria matiganĩte arĩa mehotorete kwehereria Nyĩrĩ rĩtwa rĩa taũni ĩrĩa cũngaga tene. Rĩu tuonaga nĩ njega tondũ ti andũ aingĩ mũno mararuta na plus mũtigũtinda mũgĩtengerania mũno na kanjũ. Wĩra mostly ũrutagwo kuma thaa 11 ũgĩthiaga ũguo nginya kĩndũ thaa 6 andũ makanyihanyiha, no ti gũthira nĩ andũ manyihanyihaga. Rungu rwa matawa marĩa maihũragia ithenya rĩa riũa, makũmi ma endia mĩarĩro matuĩte barabara igĩrĩ iria cigatagatĩ ka mũciĩ wa Nyĩrĩ thoko ya Nduma-inĩ, na kuma mũico ũmwe wa barabara nginya ũyũ ũngĩ ndũngĩinũka ũtonete kĩrĩa ũrenda. Njuge hakanua nĩ hetwo na nĩ ndĩmeraga mũndũ ũrĩa ngwarĩria ũru angue na wana wakwa, tondũ kũringana biacara ĩrĩa ndutaga rĩ, ndingĩakũruta wana ũcio niĩ ndingĩona customer. Ngenagia tu customer nyingĩ cinukaga rĩngĩ maita maingĩ ũtukũ, mũthenya matikĩrĩ mawĩra, koguo hwainĩ mũnene ũgakĩoya nyama haha kana mũtura agathiĩ akebanga na ngima. Nĩ nyonaga wĩ mwega. Nĩ thũkũmaga be thiaga kũinũkia 600 ndutĩte cia mũtu ciakwa mbeca ti cia mũtu ciakwa. Ũguo mũndũ ndakaire wĩra na rũkauge wandĩkwo ngira gũkũ andũ-inĩ aya andũ harahĩtũka andũ wĩna indo ni no wona indo tu andũ hakwa nĩ harahĩtũka andũ. Kũrĩ andũ aingĩ Lucy Mweria wa Joshua nĩ customer kĩareta, kũrĩa ngĩrĩrĩ nĩ inegene, no ngoro-inĩ yake aranjĩra atĩ rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũkoretwo rũkĩmũteithĩrĩria kwendia ngingo cia ngũkũ barabara-inĩ cia Nyĩrĩ. Ũyũ arĩ mwaka wa 9 na aranjĩra atĩ thutha wa kũgeria mawĩra Karũndo gũtirĩ angĩiganania na wa kwendia ngingo ũtukũ. Nyambagĩrĩra kũrĩa kĩanda soko mjinga, kũu atumia nĩ maciendete mũno, ngacoka ngoka street ĩno ya Gakere, kũu nĩ njokaga ngĩendagia, alafu troli ĩno yakwa rĩ nĩ hotaga kũingĩra irabu-inĩ imwe na imwe ici cia gũkũ down kĩrĩa gũkũ kũrĩa gũtarĩ irabu cia stairs rĩ, gatroli nĩ kaingagĩra, no nakuo ona kũrĩa kwĩna stairs rĩ njigaga gatroli hau thĩ, ngambata ngamera cikani-inĩ ngũkũ, rĩu o mũndũ akĩnyona rĩ akanjĩra ndehera onani nĩ ngũrĩa. Ũndũ ũmwe ũgucagĩrĩria andũ aingĩ ithũkũma-inĩ rĩa ũtukũ mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ nĩ gũkorwo atĩ thirikari ya kaunti ĩrĩhagia igoti rĩa ciringi 10 harĩ o mwonjoria. Ikũmi rĩrĩa rĩheaga mwendia wa mĩarĩro thayũ wa ngoro na kũrongoreria hinya na meciria make mothe wĩra-inĩ wake. Aingĩ marauga atĩ mokire o kũgeria, no Nduma-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo irathimo ciao metĩkĩtie ciahithĩtwo. Ndabia ciringi 200 na rĩu biacara ũtukũ nĩ yũkaga ĩ njega, nĩ koragwo ĩrĩ njega mũno. Tũkeraga matharũ ũguo, tũkendia tũkaiga harĩa na tũratathi, ũrĩa ũgũka akererwo, maũndũ macio magoka wega. Nĩ ũkoragia cia gĩkundi, ũkoragia cia kwĩrera, ũkona nginya bithi o gũkũ. Maũndũ yani maũndũ maingĩ weka maũndũ maingĩ na wĩra wa ũtukũ ũyũ wa matharũ. Nĩ nyonaga wĩra wakwa ũrĩ mwega tondũ nĩguo ũndĩhagĩra cukuru, nĩguo ũndĩhagĩra rent na maũndũ maingĩ njĩkaga megiĩ mbeca. Koguo nĩ nyonaga wĩ wĩra mwega na no nyende kuga mũndũ ndakanaire wĩra araruta tondũ nginya ũthiĩ wandĩkwo wĩra wabici nĩgetha wone mbeca. Mĩhang'o ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ya Gakere nĩ kĩonereria atĩ taũni ya Nyĩrĩ ti taũni ya gũcũnga tene rĩngĩ. Ngatho kũrĩ endia a mĩarĩro arĩa marathiĩ na mbere na kwenderia barabara-inĩ ĩno na arĩa maroiga atĩ ona ũtukũ wĩ gatagatĩ no hĩndĩ mũthenya wao wambĩrĩria. Tũkĩringithania mũthenya rĩmwe nĩ kũrĩ wĩra hanini na rĩmwe nĩ gũkorwo gũkirĩte, na hwaĩ-inĩ rĩo gũkorwo na wĩra mũno gĩtha-inĩ kĩa hwaĩ-inĩ. Nĩ ma chicken nĩ ngũkũ cikatagwo chicken nĩ ngũkũ, rĩu andũ ndemeraga chicks chicken nĩ ngũkũ, ĩmwe ndakaurie chicks ndakauga nĩ chips tondũ onayo kũiguĩte nĩ chips. Chicken nĩ ngũkũ, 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 chicken nĩ Slay Queens rĩ matingĩrĩa tondũ ũcio oya atĩrĩrĩ nĩ athiĩ mũkawa-inĩ etĩrio ngũkũ kĩero, kĩu nĩkĩo etĩkĩtie atĩ nĩyo nyama ya ngũkũ. Ũkandagĩria ukona kegutha hapana, hiyo siwezi kula. Kama oi ukule sijakuzia shingo, niye ndakwenderia ngũkũ. Weekend ti nginyu
no uria matawa marakana nyumba-inĩ itiganĩte kũracora mbica ya mũciĩ wambĩrĩirie kũhĩmbĩria mũtũrĩre wa ũtukũ. Ĩno nĩ mbica ng'eni amu kwa ihinda iraya mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ irabu ciratũire ihingagwo thaa imwe cia ũtukũ. Ũndũire ũyũ wokire thutha wa ũrĩa warĩ PC wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Peter Ramburu gũikaraga agĩtabanagia mĩũngũrũrio ya kũhinga irabu na gwethana na andũ arĩa rĩu, ũndũ ũrĩa watũmire andũ aingĩ Nyĩrĩ makĩenda gwĩkenia magathiaga kũraya na mũciĩ. As much as twĩ thutha hanini gũkĩra towns ingĩ, I'm sure very soon nĩ tũgũ catch up tondũ andũ no marathiĩ ma-adaptĩte, ma-appreciatĩte nightlife. No etene nightlife ya associatagwo na maũndũ ta ũmaraya kana maũndũ moru. Irabu cia Nyĩrĩ no ciambĩrĩirie mĩhang'o ya mĩciĩ mĩnene ya gũcanjamũra ngoro cia andũ ta macindano ma ũini marĩa moĩkaine ta karaoke, ũndũ ũrĩa Tabania moigaga atĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũgucĩrĩria andũ arĩa mendete ikeno gũtigĩrĩra atĩ nĩ macama mũcamo na mwago wa Nyĩrĩ. Ti njerũ mũno tondũ taniĩ ndanjirie kũmĩka 2014 Nyĩrĩ, but andũ arĩa marame appreciataga mũno nĩ andũ arĩa widely travelled, arĩa aingĩ mararĩ itonga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.